ndanaina nyingi gicaria ngumo ona inge gaina ngikenia andu no ruru ndaina ruri igongona rietekirika undathime. Wi mwega mwendi na mwiroreri wa nyimbo ciakwa, nie njitagwo Makũmbĩ Pilot no ngienda rwimbo rwakwa rũrĩa rũtuĩke ta skiza thimũ-inĩ yaku ũrĩa ko kaũndũ kahũthũ mũno nĩ tondũ ũrathiĩ kwa message ũkandĩka kiugo skiza ũgatigithũkania hanini ũgacoka ũgekĩra kodi ĩno 738556 ati ureka atia urathiĩ kwa message ukandika kiugo skiza ugatigithũkania ugekira kodi ino 7385566 ugacoka ugatuma kuri 811 rwimbo rũu rukaingira thimũ-inĩ yaku ikoguo riu na Ngai nĩ egũkũrathima nĩ tondũ ndũgũ nĩ makinya na we nĩ watuĩkire mũrata wakwa. Ngai arokũrathima nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra ũini wakwa wakwambarario wagwekererwo we niwe Jehova ndũire. Ngatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu ni twaingĩra rĩu gĩcunjĩ-inĩ gĩa gatatũ harĩa ngũkwĩrĩire atĩ nĩ tũgũkorwo na Reverend Simon kuma kũrĩa mwena wa Rwaka na rĩrĩa rĩkĩte kũingĩra thĩinĩ wa studio na ndungata ĩno ya Ngai anakorwo ĩkĩrathimo kũrĩ andũ aingĩ no nawe angĩkorwo nĩ rita rĩa mbere gũkorwo ũgĩcemania na Reverend Simon nĩ wega ũthikĩrĩrie tu o hanini tu nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ wakĩrathimo na nĩ njũĩ ena ndũmĩrĩri yaku mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ ngwĩraga atĩrĩrĩ tũtũragio kaingĩ nĩ kũheo mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro nĩ tondũ andũ nĩ moragwo nĩ hinya nĩ tondũ wa maũndũ marĩa maracemania namo no wacemania na ndungata ya Ngai agakũhe mwĩhoko ũkaigua wĩna hinya wa gũthiĩ na mbere. Rĩakwa ndiĩ ndĩracenjia niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot nayo tabarĩra nĩ ya gũkengakenga Sunday edition na ngehoka atĩ wĩna thayũ na nĩ wetereire kuma kũrĩ ndungata ya Ngai. Reke ndĩmũnyite ũgeni nĩgetha tũgeithie tũmenyane nake makĩria thutha ũcio rĩ atwĩre ndũmĩrĩri ĩrĩa enayo gũkũ gwa Gikuyu TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Reverend, yes, wageithĩka? Ndageithĩka. Mwathani agocwo. Amen. Na ngakena mũno nĩ tondũ wa gũkuona nĩguo wĩna thayũ na ũgima wa mwĩrĩ. Amen. Na ngehoka kanitha no mwega. Kanitha nĩ mwega Na andũ a Ngai no wega. Na andũ a Ngai no wega. No tũreterera kuona Ngai mĩtũrĩre-inĩ itũ. Nĩguo. Amen. Thank you mũno nĩ tondũ wa gũtũcerera. Amen. Na gĩkwĩre atĩ andũ nĩ makwendete nĩ tondũ nĩ ũmahunjagĩria wega na ona ningĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta ukirutwo kombo-inĩ. Andũ aingĩ nĩ mohirwo mũno nĩ maroho maũndũ ma tene maũndũ ma kwao no hĩndĩ ĩrĩa ũkoragwo ũgĩka deliverance nĩ ũkoragwo ũgĩteithia andũ aingĩ mũno nĩguo. So ũthiĩ na mbere kũruta wĩra wa Ngai na Ngai akũrathime. Amen. Ndũkĩrore kamera yaku ũgeithie mwĩroreri wa Gikuyu TV no ũkĩmũtarĩrie kanitha ũrĩa wĩtagwo na harĩa mũkoragwo. Amen. Mwĩroreri wa Gikuyu TV nĩ ndakũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesũ. Toguo waigua njĩtagwo Reverend Simon Kimani na wa mbere Jesũ nĩ Mwathani mũtũrĩre-inĩ wakwa. Amen. Kanitha ũrĩa hunjagia naguo wĩtagwo God of Wonders Evangelistic and Deliverance Ministry. Na wĩ handũ hetagwo Rwaka. Ũngĩenda gũka kanitha-inĩ gwitũ umĩte na Nairobi ũkuoya ngari iria ithiaga route 114 Limuru Road route 114 na wahĩtũka Rwaka town ũkĩambata na Limuru ũkuga ũingĩrwo handũ hetagwo Gacarage Junction. Kanitha witũ wĩ hau barabara-inĩ na nĩ ndakũnyita ũgeni Ngai akũrathime. Ũngĩenda ũkiuma na Limuru wahĩtũka town ya Ndenderũ ũgũcuka handũ hetagwo Gacarage Junction na kanitha witũ wĩ hau ũguo wĩtagwo God of Wonders na wĩ barabara-inĩ. Ngai akũrathime. Amen. Amen. Thengiũ mũno mũtungatĩri na muthenya wa ũmũthĩ nĩ njũĩ harĩ kiugo ũtũharĩrĩirie nĩ tondũ wa mũndũ ũyũ ũratwĩrorera, mũndũ ũyũ hihi ũhenjekete ũrĩtwo nĩ hinya, mũndũ ũyũ ũtarĩ na wĩtĩkio atĩ maũndũ make nĩ mekwagĩra. Nĩ ndĩrenda tũkĩrĩkĩrĩria rĩ akorwo etĩkĩtie atĩ maũndũ make no megũka wega. Na he ũndũ ingĩenda gũkũria tũtanaingĩra kiugo-inĩ nĩgetha tũtarĩrie wĩkaga deliverance mũthenya ũrĩkũ kũrĩa kwanyu kanitha-inĩ? Nĩguo njĩka deliverance wena
every Thursday o yothe ya wiki na ya mweri na kuma thaa 10 nginya thinacara na nuthu hwaĩ-inĩ thaa 10 nginya thinacara na nuthu nĩguo twĩkaga deliverance na ona kiumia twarĩkia service mũndũ urenda mahoya na deliverance nĩ ndĩmũhoyagĩra thengiũ mũno mũtungatĩri rĩu kĩrĩa ingĩenda ũtwĩre tu no nĩ tondũ nĩ nyendaga ũkorwo ukituhe ndomereri ya bũrũri tondu ta bũrũri tondu ithuĩ twĩragia bũrũri wa Kenya na tutiuma Kenya tuthie kũndũ kũngĩ na rĩngĩ nĩ ũrakora andũ nĩ maraigua nĩ kũritũhire mũno nĩ marituhirwo nĩ mũtũrĩre ũkonaga atĩ o mokĩra news iria maraigua nĩ iratũma maritũhirwo mũno nĩ maũndũ hihi andũ a Kenya ũngĩmarĩria ta mũtungatĩri ũngĩmera atĩa ihinda rĩrĩ ndingĩakiugo ta ndungata ya Ngai nĩguo number 1 tondũ ndĩ Mũkenya no ũndũ wa kerĩ nĩ nyendete Kenya na ndĩrahoera bũrũri wa Kenya ũndũ ũrĩa ingĩenda kwĩra andũ nĩ atĩ wa mbere Kenya thĩinĩ wa ituĩro rĩa Ngai judgment ya Ngai na ũndũ ũrĩa ũngĩteithia a Kenya nĩ gũcokerera Ngai kĩu no kĩo tu kĩngĩtũteithia ta Kenya mwathani Ngai nĩ arekereirie ituĩro rĩake Kenya nĩ ũndũ number 1 andũ nĩ matigĩte gwĩtigĩra Ngai na gũtirĩ na wĩtigĩri wa Ngai thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na thĩinĩ ona wa andũ arĩa matarĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai gũtirĩ na gwĩtigĩra Ngai nĩkĩo ũrona tarĩ mũndũ no arĩe mbeca cia athĩni na nĩoĩ nĩ cia kũmagũrĩra irio na ndekwenda kũmenya kana mũthĩni ũcio nĩ gũkua egũkua kana nĩ atĩa gũgũthiĩ andũ nĩ magire gwĩtigĩra Ngai mũndũ areka ũndũ o wothe angĩka ategwĩtigĩra Ngai ũndũ wa kerĩ na rĩu mwathani nĩ araiga atĩrĩrĩ tũcoke thĩinĩ wa kũmwĩtigĩra the fear of God no nginya ĩcoke thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũndũ ũngĩ Ngai arablame Kenya nĩ atĩrĩrĩ kũhinyĩrĩria injustice maũndũ matarĩ ma kĩhoto ũhoro wa injustice tondũ andũ arĩa mehĩtie marathiĩ marorũra gũkũ street-inĩ Nairobi na magĩka maũndũ marĩa mangĩ o gũkũ na andũ arĩa matehĩtie nĩo me thĩinĩ wa njera cia Kenya no mũndũ ũrĩa woraganire na agĩka mahĩtia arathiĩ gũkũ na gũtirĩ mũndũ ũramũria tondũ nginya igoti-inĩ gũtirĩ na ũhoro wa ma injustice na reke nginye hau njuge atĩrĩrĩ kwĩna mũno mehia macio merĩ nĩmo Ngai nĩ marakarĩtie Ngai mũno andũ nĩ magĩte the fear of God na injustice bũrũri wĩna ũhoro wa injustice na Ngai nĩ arakarĩte rĩu ũndũ ũrĩa ũngĩtũteithia ta Kenya na ndũgapointi ndĩreraga andũ atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kanitha gwakwa ũraigua mũndũ akiuga atĩrĩrĩ Kenya ona coronavirus ndĩngĩũka kwĩna ahoi Ngai ngamoria atĩrĩrĩ we nĩ ũrahoya ahoi Ngai acio no tiga kuga atĩ kwĩna ahoi Ngai okorwo we ndũrahoya ũmenye Kenya gũtirĩ na ahoi Ngai so rĩguo ndĩraiga atĩ ningĩra andũ atĩrĩrĩ macokerere gwĩtigĩra Ngai na macokie ũhoro wa kĩhoto thĩinĩ wa ngoro ciao na thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao na Ngai itũro rĩa Ngai rĩa cira rĩkoragwo rĩrĩa kahinda kanini Ngai ndatũraga arakarĩte tene na tene na nĩ tũrahoya Ngai atũiguĩre tha atige gũtũrakarĩra ta bũrũri no nginya andũ macokerere Ngai amen no nginya andũ macokerere Ngai thengiũ mũno nĩ ndũmĩrĩri njega mũno na mũndũ wĩ gũtonia igua na rĩu no nyende ũgĩtwĩre mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩ ũtũharĩrĩirie gũkũ gwa Gĩkũyũ TV amen na ndĩna kiugo kĩa Ngai kĩrĩa mwathani andũmĩte nakĩo gwa kahinda kanini na nĩ ndĩramenya nĩ ũkũrathimwo na reke tũhoe twambĩrĩrie mwathani twagũcokeria ngatho thengiũ nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku twahoya mwathani ũtwarĩrie na njĩra ĩrĩa tũkũigua na tũnyite tondũ we nĩwe Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu oya gĩtĩo Ngai na woyo ũgooci ona ithuĩ ndungata ciaku ũtũhũthĩre nĩ ũndũ wa ũgooci wa rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya twacokia ngatho amen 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 ngwenda ũthomere Luka 18 mũhari wa 27 na tũraria ũhoro wa ũteithio wa Ngai aya ĩraiga atĩrĩrĩ nake Jesu akĩmacokeria akĩmera atĩrĩ maũndũ marĩa matangĩhoteka nĩ andũ nĩ mahotagwo nĩ Ngai amen
gwenda twambe tuthome hau tugucoka tuthome Isaia 31 muhari wa 1 kinya wa 3. Biblia iratwira atiriri maundu maria matahotekekaga ni mundu Ngai ni amahotaga kana ni mahotekekaga ni Ngai na ni wega andu mamenye atiriri kwi maundu maria wita mundu uteithio waku utangiuma hari mundu na toria kiugo kia Ngai kiugaga thiini wa Thaburi 108 muhari wa 12 ati Ngai ni Daudi wahoire akiuga Ngai tuteithie tondu uteithio wa mundu ni wa tuhu niguo ni Daudi wahoire ihoya riu ati Ngai tuteithie tondu uteithio wa mundu ni wa tuhu na hindi iyo ri Daudi ahoyaga uteithio wa Ngai wa bara tondu he bara ya mungetheire na akimenya niguo ahotane bara iyo ri gutire mundu ndangihota kumuteithia kana uhotani wake ndungiuma hari mundu akira Ngai tuteithie tondu uteithio wa mundu ni wa tuhu na nikio ha Biblia iratwira atiriri maundu maria matahotekekaga ni mundu Ngai ni amahotaga maundu macio urona gutire mundu wa kwanyu ungihota guguteithia maundu macio urona gutire uteithio ungiuma mwena wothe Biblia iratwira Ngai ni amahotaga na maundu macio urona ta hatari mundu ungihota guguteithia kuma thiini wa mori kana mundu ungikuhe uteithio ri hau urona uteithio wa mundu angigeria guguteithia ni wa tuhuri niho ndirenda umenye atiriri riu hau ukinyite Ngai arenda umucuthiririe niguo tondu maundu maria matahotekekaga ni mundu Ngai ni amahotaga niguo na niguo tuthie na mbere ri nigwenda tuthome thiini wa Isaia 31 muhari wa 1 kinya wa 3 niguthie na mbere na gutariria Isaia 31 ikaiga atiriri muhari wa mbere kai andu aria mathiaga Misiri gucaria uteithio mari na haro no ino iraiga mari thina-ini aya andu acio mehokete barathi na uingi wa ngari cia barathi cia bara ninge mehokete ucamba wa thigari cia barathi matihokaga mwathani Ngai uria mutheru wa Isiraeli ona matimuhoyaga kirira muhari wa kiri ukaiga atiriri no riri mwathani ni oe uria egwika ekurehithia matuhuhu na ndericukwo ekumarehithia aherithie aria mekaga maundu moru ona aria magitagira andu acio oru naguo muhari wa gatatu kaiga atiriri riu ri andu a Misiri no andu tu na ti Ngai barathi ciao nacio no barathi tu itiumbitwo ire maroho mwathani riria aritamburukia guoko gwake muteithania arihingwo nake muteithio agwe eri makininwo hamwe amen ndaigua ni wa maka no ndukavake okay ndirenda uniamenya kihunjio giakwa kiria ndirahunjia ni atiriri thaisi Ngai tuteithie oh Lord help us ugo kiu nikio kihunjio giakwa Ngai tuteithie na twathoma Luka iyo yatwira atiri Luka 18 muhari wa 27 ati maundu maria matahotekekaga ni mundu Ngai ni amahotaga na haha ri twathoma uhoro Biblia ni Ngai uraria kuhitukira kanwa ka munabii Isaia akaria kaiga atiriri ati kuri andu mari na haro aria maikurukaga Misiri gwetha uteithio wao gwetha uteithio wa andu no uteithio wa barathi na magathie magaikuruka Misiri niguo mekire mwihoko wao hari andu na hinya wa barathi na ngari cia ita na Biblia ikaiga atiriri na matihokaga uria mutheru wa Isiraeli ukithoma Biblia ya githungu muno ya King James ri iraiga atiriri o hau muhari wemwe ati their hearts depart ngoro ciao ni cieheraga hari Ngai uguo ni kuga atiriri riria mundu a decide whether uteithio handu hangi na hatihe Ngai ri ngoro yake ni kuthama ithamaga
ngoro yake ni guthama ithamaga igathama hari Ngai ikathama ikaima hari Ngai na Biblia yaiga atiriri uhoro wa mari na haro tondu Ngai ni endaga tumucuthiririe we wika ari we uteithio witu Ngai ni endaga ngoro citu imwihoke na imwirigirire ari we uteithio wa miturire itu na Ngai ri andendaga turore twethe uteithio witu handu hangi niguo endaga tumucuthiririe we mwene na Ngai ni endaga tumenye atiriri mundu hatire uteithio tungiona hari mundu ndiraiga atiriri kugwatwo ni haro ni mutumia uria wihokaga muthuri wake niguo uguo niguo ndirenda kuga na kugwatwo ni kirumiri ni mwana uria wihokaga aciari yake ndiraiga atiriri ndirenda kuga trust ni njuru kwihoka ni kuru no ndirenda kuga atiriri ni wega umenye atiriri onokorwo muthuri waku niwe ukuhe uguprovidagira mugate wa oro muthenya ri niguo muthuri waku uteithio waku umaga hari Ngai mundu ndangituika source yaku na gutua mundu niwe source yaku ri we niwe orerwo kugwatwo we niwe orerwo Kai ukiri na haro mwari ungi gwenda turore ni riri ni uria wa mwisho wa gatatu Biblia iraiga atiriri riu ri andu a Misiri no andu no iraiga atereke tuthome iraiga atiriri riu ri andu a Misiri no andu a guku thi oro uguo niguo no tio Murungu andu a Misiri ni andu tu uteithio na ngari cia ita icio Biblia iratwira haha na barathi na kiri iraiga ati no nyama theri na hatire na roho ikaiga cikaria maundu macio mo andu a Misiri no andu tu na tio Ngai na no igwo ria Biblia yaiga kuri maundu andu matangihota tondu iraiga maundu maria matahotekekaga ni mundu Ngai ni amahotaga uguo ni kuga kuri maundu andu matangihota andu matangihota ona mari andu kuri maundu mundu ni limited reke njuge oguo mundu ni limited na kuri maundu atangihota na kwihoka mundu ni undu muru muno tondu mundu ni limited kwi maundu atangihota na njaragia ngaiga atiriri ati mundu onekite riria mundu ekite at his very best no mundu niguo ni limited na hindi ciothe always in want uguo niguo njugaga mundu onekite uhoti na ahuthirite uhoti wake wothe ta mundu ri number 1 no mundu niguo na ti Ngai niguo na mundu ri mundu ni limited mundu ni limited na mundu ri hindi ciothe ri akoragwo agibatara na he undu ingenda mutwiroreri amenye niguo ati Ngai ombire mundu niguo mundu ndakadepend nawe mwene mundu ti independent no muhaka wi guku thi udepend na some powers udepend na hinya fulani okoro biashara yaku ti hinya wa Ngai ndiri iguru ndura operate thi wa hinya wa Ngai ura operate the wa hinyoki tondu mundu ni kiumbe na ti mumbi niguo ndiraiga mundu ni kiumbe ni kubombirwo is a creation is not the creator na uguo tuombirwo ri tutingihota guikara tutekudepend na hinya fulani tutingihota guikara ati ithuĩ ene twihoke ithuĩ ene tondu mundu ti independent niguo tondu ti creator na niguo ndaiga atiriri mundu onekite at his very best ekite uhoti wake wothe niguo ni mundu ni limited na always in want niguo na nikio Biblia ha muhari wa ithatu daruga ndaiga atiri riu ri andu a Misiri no andu a guku thi no ti Murungu uguo niguo Ngai arenda tumenye
na njuge atiriri mundu ndaiga mundu ni limited niguo na nikio Ngai atukanetie kwihoka mundu na nikio Ngai arenda tumenye atiriri maundu maria matahotekekaga ni mundu ni mahotekekaga ni Ngai na ni kwenda kurikiriria njuge atiriri until a man lekejaria na githungu until a man completely resigns to God no help can come from above ginya mundu erekererie Ngai pio na ehoke Ngai pio gutire uteithio angiamukira kuma hari Ngai amen uguo niguo Ngai arenda tumenye na maundu maria matahotekekaga ni mundu ni mahotekekaga ni Ngai Ngai ni arenda tumenye atiriri mundu ni limited mundu even ekite wega wake na huthirite uhoti wake wothe bado arari main mundu na mundu ni limited na hindi ciothe ethiinie wa gufatara ethiinie wa gufatara na njuge atiriri andu aingi ni maikurukite Misiri gwetha uteithio andu aingi ni maikurukite gwetha uteithio Misiri gwetha uteithio andu ni methaga uteithio kundu kuingi here and there kundu kuingi nginya magaikuruka Misiri kuria ni gwa Saitani gwetha uteithio na uhoro wa guikuruka Misiri ri ni undu uri thahu maitho-ini ma Ngai ni undu uri thahu maitho-ini ma Ngai na ni undu urehaga maturo utumaga Ngai agie na maturo na igenda tumenye atiriri kwina mathina there are problems and challenges on daily basis twina mathina o muthenya na hindi ciothe na ni kwenda andu mamenye atiriri God has made provisions Ngai ena uteithio witu wa mathina macio na moritu macio ma oro muthenya na Ngai already ni arekereirie uteithio ucio kuhitukira igongona riria Jesu Kristo arutire mutharabaini koguo kana mathina maku magutwaririirie magagukinyia ha ni kuri na mwihoko Ngai ni arekereirie uteithio cio ungimwirigirira no mwihoke Ngai ni arekereirie uteithio uria woiganite mathina macio maku mothe na uria woiganite morito macio mothe uragerera kiria urafatara ni kurora hari Ngai kiria urafatara ni kwihoka Ngai ni kwihoka Ngai completely niguo uguo niguo muthikiriria arafatara kumenya yes hemwe hari wa kana uria ndenda turekereria naguo mutungatiri tondu mathaa maitu ni mararikia guthira uraiga atiriri mwathani aranjira ati ota uria muruthi kana kaguo uraramaga unyitite nyamu na ndumakagio ni inegene kana ni gukairwo riria gikundi kia arithi moka kuingata noguo nie mwathani mwene hinya wothe goka ngitire kirima gia Zayuni amen muhari ucio ni mwega muno ni mwega muno tondu uraria atiriri uhoro wa kwihoka Ngai na kumenya Ngai ena hinya wothe mundu atiga kwihoka na Ngai ena uhoti wothe niguo no undu umwe ingenda andu mamenye ni ati ndungihota kwihoka Ngai na kwihoka mundu at the same time niguo okorwo ni wihokete mundu toguo Biblia yatwira ngoro ya mundu kana roho wa mundu ni kwehera wega hari Ngai tondu kiugo ndaiga Biblia ya githungu itwira atiriri Isaiah 31 muhari wemwe hau ikirikiriria ati aria maikuruka Misiri kwihoka hinya wa barathi na wa nduri their hearts depart from God ngoro ciao ni kwehera cieheraga hari Ngai koguo ni ati ndungihota kwihoka Ngai na wihoke mundu at the same time niguo okorwo wihokete Ngai uhoro wa human alternatives ciothe urafatara gucirekia niguo wihoke Ngai no mwirigirire okorwo wagithura kwihoka mundu na Biblia yatwira uria wihoka mundu hari kuri na haro kuri andu aria mehokaga andu na hinya wa andu na hinya wa barathi amen ndungihota kwihoka Ngai
thengio muno mutungatiri na tungithie na mbere tuikurukite hau uguo no ri mathaa maitu ni mathira na riu ngikwirira ati no ngukuhe kanya kangi ni tondu na andu ni maigua kihunjio giaku wega muno na magakinyita na njira igwete na ngiona andu makinyandikira ri makanjuria kai reverend ateriga guka ni kuonania andu ni makurumagirira wega ngai agikurathime muno amen uragathimu muno he muiritu wahurire thimu after kuhunjia hindi wengi na uhoro ucio ni wahutirie muno ni wega guciatha ni njui Ngai ni amuririkanite tondu ni ndamuhoeire anjirire ni arenda kugaruruka ni arenda Ngai amukure tondu anjirire murorongo na murorongo na kuu ni kwahu endagia kimwiri akahura umaraya na kinjire na ciana acikomboreire nyumba na ikuru agacitiga nyumba riu agagiuka kwiendia no ni twakihoire na ngimwariria na ngimumiriria ndretikia Ngai ni amwikite wega niguo na hurire after kuigwa kihunjio kuma Gikuyu TV. Thengio muno mutungatiri ni ngwenda uturirikani haria kanitha uri nigetha turikiririe na namba ya thimu na tukirihinge na ihoya nigetha tukiumire. Amen. Kanitha witu wi Rwaka handu hetagwo Gacarage Junction. Wakinya Rwaka town ni hari junction barabara thia namba 8 tigana neyo bara ino yambataga guthie Ndenderu iyo niyo ugukinya Gacarage Junction utanakinya Ndenderu na njugire ungienda guka kanitha-ini gwitu umite Nairobi ukuhamba ngari cia route 114 iria igeraga Ndenderu uge uigirwo Gacarage Junction wahituka Rwaka oro uguo no ngikorwo kiuma na Limuru wahituka Ndenderu town wahituka Ndenderu au kuga uigirwo Gacarage Junction na kanitha itu i barabara-ini na kanitha itu itagwo God of Wonders Evangelistic and Deliverance Ministry ni ndakunyita ugeni na kuria guothe ungiona God of Wonders tondu nituri makanitha mangi uingire Ngai ni egukurathima. Thengio muno tuteithie na namba ya thimu nigetha tuhinge na mahoya. Namba yako ya thimu ni 0724 457 400 0724 457 400. Amen. Thengio no tuhingire na mahoya. Amen. Leke tuhoe. Jehova Ngai thiini wa ritwa ria Jesu ni twagucokeria ngatho thengio ni undu wa kiugo giaku muthenya wa umuthi ati maundu maria matahotekekaga ni mundu we ni umahotaga. Jehova Ngai ndahoera mutwiroreri haria hothe aratwirorera mwathani uria ukinyite muico na kona ta hatari no teithio angiamukira kuma o kundu o guothe ndahoya mwathani ni ukwionania muturire-ini wake mwathani maundu macio mamurituheire ndahoya Ngai umagarure tondu mwathani maundu maria matahotekekaga ni mundu we ni umahotaga thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki wa thamaki ona mirimu iria itangithondekeka ni mundu we ni no uhote kumihonia ndahoya mwathani andu acio arwaru uingirire Ngai umahonie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na ni twaingata ndaimono cia mirimu ciume miturire-ini ya andu thiini wa ritwa ria Jesu maroho ma kunyamarika na maroho ma gukinya muico wa muturire ni twamaingata maime miturire-ini ya andu aria maratwirorera thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani ni twaria uteithio waku thiini wa miturire ya andu aria othe maratwirorera thiini wa ritwa ria Jesu na mwathani twahoya ta uria uturaga muoyo witikire kuingirira miturire ya andu aria othe maratwirorera na Jehova Ngai witikire kumateithia maundu-ini maria mothe maragerera thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twagutia muno Ngai na ni twakwambararia andu aria matahonokete Ngai na no mende kuneana miturire yao na kuriwe ndahoya mwathani ta uria uturaga muoyo Jehova Ngai ni ukuingirira miturire yao na mwathani ni ukwionania we Ngai na ni ugutuma mwathani makwirekererie na makwihoke na makwirigirire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twagutia muno na ni twakwambararia rathima station ino ya Gikuyu TV rathima Makombe Pilot na gibindi giki thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twetikia amen amen. Thank you muno mutungatiri ni ndakena ndi no ndungi ingiongerera no ni ati hindi yengi ni ndigwita ni tondu ni ukoretwo wikirathimo kuri andu aingi amen. Ngai akurathime tugeithanirie kuria kanitha-ini na otoguo ndakwira
tutanya te hindingi ni kuonekana na ucoke kwa Gikuyu TV. Amen. Na Ngai akurathime. Amen. Thank you mwiroreri ni twakena ni tondu uguo wetikira gutwirorera. Ngai wa moyo arokurathima akuhe Sunday ya kirathimo. Nie tugacoka gucemania nawe gukuringi muthenya wa rucio cihanda thaa 4 nginya thaa 6 thiini wa tabarire ngi ya gukenga handu-ini Hassan Park Mukenya na Ibrahim Mushiri gakwendithiria ugie na Sunday ya kirathimo. Bye bye, God bless you. Asante. Danaina nyingi gicaria ngumo ona ingi Ngai na ngikenia andu no ruru ndaina ruri igongona rietikirika undathime. Wi mwega mwendi na mwiroreri wa nyimbo ciakwa. Nie njitagwo Makumbi Pilot no ngienda rwimbo rwa kwambararia rutuike ta skiza thimu-ini yaku. Uria ko kaundu kahuthu muno ni tondu urathi kwa message ukandika kiugo skiza ugatigithukania hanini ugacoka ugekira kodi ino 738556 ati ureka atia urathi kwa message ukandika kiugo skiza ugatigithukania ugekira kodi ino 7385566 ugacoka ugatuma kuri 811 rwimbo ruu rukaingira thimu-ini yaku. Ikoguo riu na Ngai ni agukurathima ni tondu ndugu ni makinya na we no watwikire murata wakwa. Ngai arokurathima ni tondu wa kunyitirira wini wakwa wakwambarario wagwekereirwo we ni we Jehova ndo